riu bara no ni bara ironeka tetangithira na ihenya tondu ni kuratuika ati kwina guoko kwa Russia mugongo-ini wa kiria wa US wa Iran te guoko kuroneka kumirite igoti-ini na kwarorwo wega kuoneka ni kwa Russia ano nake mukore onake ndendete muthungu Iworo cio ni wabia no nene na ongerereha turerutagira wira mucii tutikagorwo na nyamu iyo ikaroka maguru ndu wa maguta itokora tuika ningi nayo Britain ri yes ni heanite kiria ciayo military bases ciayo kuri Iran kuri US ni kuratuika uguo na no amenya riu mundu wari waritie guku augite atiriri augite githio tutingehutio tondu tutire na military bases guku cia kiria cia US no akimenya tukire na Johnny ene no akigwa riu UK yahutania ma support US na nui taru mabũrũri ũcio gwĩtagwo Iran rĩ no wethe kũrĩa kũgĩkorwo kwĩna weaknesses ũhũthũ mabũrũri marĩa ĩngĩhutia na ihenya na no uigue mũndũ ũcio ũretwo Khamenei ũcio ũngĩ auga kabũrũri ke taingĩra ngũgũ mabũrũri na nyuki ĩha kana ũikĩria njoni icio kanyamu na mena nyamu ĩgĩkinya gũkũ Mansai Mo Nakata. Dear, what is really happening with our young people, young men? Yes. Especially, I am a kusora wekuo. There's something that is seriously wrong, by the way, todo. Tariu drone de mutumio gya kinegena. Edetie kidugitagwo jau. Akendia jau yake na akoragwo na mwanake mwega muno by the way hau ria his son akoretwo nake na ruo na ni aramaka tondu endia jau ri muguri akimutumira mbeca thimu-ini nake agikira muri atiriri athie amurutire mbeca ndui gicagi-ini guthiaga uguo ukamunengera mundu thimu athie amurutire athie riri athire ri mwanake acokire agicoka ndari mbia na ndari thimu ndari mbeca na ndari ki thimu ndari mbeca na ndari thimu nyina akimuria how nanyita akimwira ekatiri haimba nduthire ndanamenya kana thimu ni kugwa igwire na haria igwirire ndoi nanyita niguo kwira nyina ndui haria thimu ikire atia igwirire igikinya nie guthie kurora thimu ndirakora ndire nayo ndari na thimu ndari na thimu ni yaga sawa na mbia nacio mathie riu kurora kuria gwa kiria ri gukirora ri gwa Safaricom makihure makirwo mbeca ni ciekire atia ni irutirwo mbeca ni ndute so it was like how mundu uria woire amahotire kuruta atia yes amenya na riu tono mwanake mwega haha ri ndari na maundu maingi ri ni mwanake wihorereire ri how anyita how nyina na akihingicika muno no horo cio riu aikiuga hatikire na thina mwanake wake no mwanake utakiri muru na ni mwanake wikaragira na no muruti wa wira ri ndari maundu maingi ri akiona kaba ni kumwitikia no riu ri ndui ndeto na guku icagi-ini cio no cigikaga atia ni ithiaga ndeto ni ciaragio ni ithiaga oguo ndeto ikihura hurwo ri gugacoka riu gukamenyeka anyita gukamenyeka ati this young man withdrew the money anyita and decided to throw away the phone Eutikireria he withdrew the money na agite thimu ya nyina no biari bia cieku yes where is the money wanyita mbeca cia riu ri ndeto ikiheanwo na ikihura hurwo ri gugatuika atiriri mbeca icio arikia kuruta ri eka atia aruta aciruta ri mbeca icio ni ciathire kuriha thukuru ona tigute itanga
Na gite thimu ndaitangire cethire kå rä akiri icio itiratwara mbeca ciathiä kå rä a thukuru akiri icio ciake itiratwara mbeca ciathiä andå iroranwo money paid school fees. Yes mbeca nä ciarä hire kä thukuru no rä u rä å rä a ciarä hä ire rä arä å o ti mwanake nä warathoma aca mwanake ndarathoma ingä nä wathå ka igwäcirä nowe warä a thukuru hihi nyina nä angä mbä rä irie kuga ngena ciama ngena kä ndarä mbeca nä ciarä hire thukuru yaå rä ucunguci wekwo rä gå gä kä menyeka mbeca nä ciarä hä ire må irä tu thukuru må irä tu å thomaga tiveti wanyita waingatä two å tarathomaga wanyita me ndå gå na mwanake å rä kå å yå girlfriend yake reke tå mä te å guo rä akiri nä ciatwarana må irä tu agä coka kä thukuru the following day the lady reported back to school. The young man nake agicoka kwä nyina agithia kira nyina thimu nä eka atä nä rorire thimu nä å rire tondå akä mwä ria må thenya oro å cio akua nä nduthi thimå eka atä yora yagwa athire akä ruta mbia nwanyita aruta mbia agä tä ra må irä tu makä rä a hihi na thimå na paybill makiriha agite thimo ya nyina mwire tu muthenya ungi akiroka TV mwire tu akiroka thukuru na ndina ma ni tondu ngai rimwe ni anjaragiria ndaiga rimwe mwire tu ucio ndakahikira kandeo was probability au ne ite you don't do such stupidity and expect to feel gado. Yes. Besa ni cia nyina. Media jau. Na ugana jau ekendio endagio fara papa. Utire jau endagio hatari undu muciari abangite wa gwika na mbia icio. No anyita. We wacoka wanyita besa cia mamu wanyu. Wakora muthoni. Tondu mwindugu. Na etiveti ndu wana ndiwe kana oni arikitie thukuru kana ndarikitie mwanake na kire gitumate akorwe mucie na ni mwanake kora tuika nyina akiuga kagati mwanake mu ndari mitugo ndanyuaga bangi ti wa njohi ti wa gucererwo nwanyita no ni arihira muka uria we ini mind mutwe-ini wake thukuru amurihira thukuru na muiretu ucio ena aciari handu ha ecirio ria ekumuonania na ndungu nyoro mwanake ucio athomithio watoto wasome ithe tiguo agate thimo ya nyina na akariha thukuru na agacoka agoka agakira agekirirwo ngima akaria arora nyina oguo akariuga kona na ni atumia aya arika riria gani makorwo mebara muno angikorwo rwe ndagonia ndagika icio na ndangimenya ni aretikia rugano rwakwa aretikia story ate thimu ni kugwegwire ndi nduthi-ini maracokire kumenya mwanake ariheire mukathi thukuru reke tumwite muka as of now and I'm sure mwiritu cia ngirikia tiveti iyo okorera ri ya muico kana okorwe go gatagate-ini mete matigarikia me hamwe aca. That's the extent. Yes. Twina our men. Tondu na kaba angikaruta kibarua. Tondu ona reasoning iyo yake is very poor. Ni very poor. Ati ni aguthia rute mbeca. Acoke kwanza gute thimu. Ona ndikaba ngakirutire mbeca acoke auge mbeca ni cia iyo agicokie thimu tondu riu ateire thimu thimu yarorwo rekondi gwa Safaricom ugeranga nginya mbia ni ciaumire nginya mbeca no ikoneka ni cimite ni ciarutirwo with the technology nowadays ona gute thimu uguo nayo thimu nginya ngenda gwethu ndathire kurutira haria marutagira aca athire handu hangi tahi gatauni kangi athire gatauni kangi agicomora nyamu agitangatha ngwiciria muthenya ucio
ona kiruka maguru makinyagira iguru niguo kimumunywo kuria mumunyirwo ngatheno I've taken this risk for you. Yes. Na kamwire tu cia kamwira it is me and you. Yes. Reke ndekie kiu githomo njuke tuhikanie twambiriria maica hamwe njuke tutuike Mr and Mrs Mureithi. You just wait for me. Ati gutire mundu ungi ugiuka gatagata-ini gaitu na tondu gutire mundu uri weka gikota kiria weka ni wanyonia ati tithero wendo waku ari nie ona ko ni kwambwo ungiambwo mutharaba-ini tu ko ni kwambwo ati no ndungindiganiria nginya riria ndina mathina ucio ni twitaga true love Ngai akurathime agakihagwo Ngai akurathime muno makiria nginya ni kunjiciria ma tondu ko ni mundu ungi ndangiciria toguo we ureciria riu ni watuma njoke thukuru kama promise me na ni nduguthie kuona mundu ungi na kuu thukuru. I love you to the moon. No cira na goicio Ogeke mwera atia aje nditurio thiko andu ari kwatwira icio ogeke atia thank you I love you to the moon and back na rogi yoge and back yes masire irio go. Let me tell you one thing. Yes. Andu megiragira irumi iundu ina itari na maguru tondu no wone tari wega muno oreka ugika oguo wone tari wega muno oreka na kona ta mamwanyu ari fara muno mbere wabe umenye mbeca icio ti ciaku. That's not your money. Yes. Secondly, muciari ndangendia njau o uguo there has to be a reason. Yes. Kiratuma endio tondu mbeca icio ni irendekana ikahingia batongi when I woya bia icio wathie kurihira kairetu kangi thukuru na tibia ciaku ati uthukumite tondu is just another young man. Yes. No ngigwa ri kuia kuu ungigwa ri kwao ri ari kwao ucio ni mundu tagu gukorwa na he maundu andu maguo guikara makimenya especially men. How would you fall in love no raikara kwa mamu wanyu? How urutaga guts icio cingiuma ona hinya ucio uraruta ku na nikio tondu no witagwo no romance without finances na nikio ro ya mbeca cia mamu wanyu iria ndetie njau ugathie gwika atia uguthie kurihira thukuru kurihira mundu ungi thukuru ya githome ndie kiri areka Ngai agiteithia ngione wira arikia ano erita mwanake akirikia uguo magakorwo maikaranĩtie aka guteithie ngwire ucio ndo ithire ithatu aka hotel management arikia tumona huko Masai Mara ona kou maima kou na boyfriend yo kou TVET icio marathoma kou ara kaigua ni no na boyfriend ingi ya TVET ingi undu cia muthemba ucio. Yes. Na ningi Nairobi ni kihurite athuri mahikanitie mena ngaragu takidimenyaga thina okoragwo wiki but they are just greedy. They are eating at home and eating out here. They are just greedy. Mandaraja marikia college na mwana kene ira pia cia nyina nigetha muire tuthome azoka gwa mundu cia kona gathuki macukithagia nake acio nio meitaga. Yes. Yoka muri ikia demu. Tini aragire. Uri akitwo. Yes. The pain. Yes. The pain now. Agaikara ogwa nyitete murambo ogwa karira. Ndu ari okwo gicari. Aririkana. Ndu kaire tuke yotagwo ke arukapone. Kou. Gatwari tokanyo mizika ya goro. No bisaka ikia gukuma Facebook. Uri akona agaikarite ku kahuritwo gekite ciara igiri uguo tari tuta agarigara njau ya nyina Tenera cia mans Ai Jamera anaongea kuhusu siku yake. Yes. Na akauga Ngai ni akamwehereria nginya menyamariko na gitago na acoke amuhumbĩri wake muthenya ucio wa kinya. Yes. Riu handu ha kuinaga hii song watu iba ya masida ya taiba ya kurathimo which is good. Yes. No wega kwirathagira maundu ma muthemba tucio tokaingi na kaingi na ithuĩ twamenyerie kwirathagira maundu matangituguna.
na kuonaga hiko ciothe tutangihota na kuonaga maundu mamwe tari ma andu amwe yes akinya gukona maundu mamwe tari ma andu amwe maria mega ta makorogo meri serve ya andu amwe ndwionaga we utongikinya hau ta we utangikinya hau nwonaga tutangikinya hau and you know he mundu wirigite kuga ati na kaundu kau gakingenia muno akiuga muno ndwagirwo gukorwo ukihoya ati Ngai akuhe mbia tondu Ngai ndangikuhe ki mbia Ngai ndangikuhe mbeca Ngai no akuheire muoyo tondu ucio niguo aheanaga akuhe muoyo riu horo ungikonainie na mbeca ri niwe uthie wendie kana ugure ufanye kazi kwa bidii no kiria kale kurathima riu kurathima na kurathimira muthenya eyo githie kuga ndure mbere ndaigua ati nduhe mbia baba he mbia wanyita mundu chekejera hihi ni hinya muno muno ati Ngai yake atia akuhe mbeca tondu mbeca ni system ya mundu ya guku thi ya gucenjanagia na Ngai ndaciumbire anyita ndaciumbire wakejera ati the best you can do is go and sell go out there and sell endia kana ugure ukendie nigetha woneke mbia wone mbeca okana andu aria mena cio ri reke tuge Facebook tigarunde ta Kenya no kukuikaine ati no uthondeke mbeca utarutire wira Kenya is known ona ingiaria mena cio ni aingire gitikoro cia kurutira cietagwo cia ndiro icio cietagwo cia ndiro cia kuiya ni kuri andu aingi muno makigite mbia na njira ĩyo yetagwo ya kwa kihandi na kwendia wanyita na gwetha kindu gitagwo solutions cia mathina tondu ngigera guthondeka mbeca wega ri njiguaga mundu ethaga thina uria wi na society ukarehe ki solution people are ready to buy that is the best business ugathi ukarora society re kurigiceirie thina uria inaguo mera thina wana atia kamenderia kindu gia kumaninira thina people are ready to buy okay, your business is booming. Wait, it's going to boom. Yes. Hapo si mambo ati akwenda ati ukiomba ati we Ngai he mbia. Acha ati we ruta wira na wendie. Yes. Tondu ni ukuona ki? Mbeca. Ni ukuona mbeca. Riu na ngiona mundu cia na observation njega muno. Ya muturire. Ya maica tondu ni kauge kanini haria. Na kage kanini haria. Matatu no kumathoma tari uthie kura kwa jisa mara ukona kamweke ke haha matire na githii gia guthia mbembe ona ngigithie kuu wona gutire ya BNB wone mbeca na maitho ndirabatara gwaka no kwa rubu nyumba imwe iria cikomborithagio kuu ukamicenjia ukamitua BNB uithie mucii kwa mundu kuu mundu mwire ni wenda ukombore mucii ucio nonenda ati uthondeke tuike kamukawa kanini ndwi ndaramenya na ngagakura ni sawa ona ni ari mucii ungi ni aguthamira mucii ucio tondu gicagi ni ukoraga kwi mundu ringi ni ari na mucii ungi kundu kungi kuu ringi matikaraga riu we urionaga mbia na maitho tondu ariri urionaga ikeingira hau ni hawahoya wathi wamenya andu aria meku mokaga na kuu magongona kana gucera kana ona aria maumite na kuu mundu atakite kwao ndakubatara ni athire mauma na igongona mucii na akona handu ha gucoka Nairobi na nduma arenda handu angikoma angiigirira no atuiria kwanyu muthoni nake iguruke gicami one kiria andu akuu gicami magite okay na solution iriku okay na solution iyo as simple as that and you make money onokoro he mundu ngiguaga waguraga nugu konimani wari muru pio no cia neguraga nugu ndikana ndigua karugano kau kaheana gukore mundu cia thorekire mbia ciake and you can make money fata ni urore bakiria ona hakiri mundu gutuikaga athire na gukuithia magithie na muratawe mathina muratawe kana andu ingi muno magithii ugo matembete maguru
macoka na gũkũ ciaheanaga ng'ano ciorĩa onire andũ makumathia magũrũ matheri ũcio ũngĩ nake agĩaka nginyĩra akĩendia kũu agĩtokete gũthũka mũtwe bata nĩ identify thĩna ũcio gahe mũndũ athire itũra rĩmwe akĩra andũ ena gĩtoka kĩragũra nũgũ wanyita mũthoni nĩ ũraigua rũgano rũu ndũrarũigua kana nĩkĩo njogu aragũthiriteni agĩkwĩra akĩigua agĩthiĩ akĩra andũ ena gĩtoka kĩragũra nũgũ kĩragũra nũgũ akĩmera na gĩtoka kĩragũra o nũgũ ĩmwe 20,000 wanyita makĩnyita nũgũ na mũthenya ũrĩa arĩagĩire nũgũ agĩũka akĩgĩra kĩgĩra nũgũ agĩũka akĩhingĩra nũgũ acoka akĩra andũ ona gĩtoka kĩngĩ gĩtiganĩtie nũgũ noguo aracihingĩra o hau no nĩ gĩtoka nĩgĩgũka gwĩka atĩa kũgũra akĩmera ona gĩtoka kĩngĩ gĩtiganĩtie nũgũ na ona nĩkĩongerera mbeca rĩu nĩ 25 makĩnyita ndũĩ nũgũ no irathira makĩnyita nũgũ ningĩ akĩhingĩra gĩtoka gĩtirĩ kĩroka kĩmera nũgũ irĩ o kuo na mũndũ araiga nĩ hĩndĩ araharĩria meri oke akue nũgũ oke akue nũgũ makĩmwĩra nũgũ irio kuo nĩ ireka atĩa nĩ irathira nĩ iraga akĩmera ethanai nacio na tondũ mũndũ ũyũ nĩ gũka aroka na nĩ arenda nũgũ rĩ nĩgetha mwĩrutanĩrie rĩ nũgũ nĩcioka 50,000 3 ĩkĩra 30,000 nũgũ akĩoya nũgũ no irathiĩ igĩkaga atĩa igĩthiraga nake ahingĩire nũgũ akĩmera rĩu rĩ nũgũ nĩ itigarĩte tũnini kĩro tũtigarĩte tũnini rehei na 50,000 5 sawa akĩrwo nũgũ nĩ ciathira agĩkiuga nĩ sawa kĩmera rĩu niĩ reke tweterere gĩtonga gĩũke agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ o acio mamwendagia akĩmera atĩrĩrĩ na rĩu gĩtonga kĩrauga atĩrĩrĩ ona no kĩende nũgũ nyingĩ biũ na rĩu kĩraiga gĩetherwo nũgũ onokorwo no cioneke nũgũ cia 1,000 onokorwo nĩ gĩkũgũra onokorwo nĩ nũgũ ĩmwe nĩ gĩkũgũra na 1,000 onokorwo nĩ 100 atanunua wanyita nake akĩmera na gĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũgũra 100 niĩ na niĩ rĩ no ndĩmũthondekere kaũndũ inyuĩ mũgũre nũgũ ici tondũ nĩ agoka mũcigũre na 80,000 o nũgũ 80,000 wanyita nake oka rĩ mũmwenderie 100 ũthondeke twendi njega makĩgũra nũgũ metereire mũgũri wa nũgũ kinyomo ũcio agĩkũra na mbia ciake gĩthondeka kĩrĩa athondekaga nĩ nyamũ ciĩtagwo pyramid scheme agĩkũrũka na agĩthiĩra so it happens just look for weaknesses thĩna ũrĩa andũ menaguo na tondũ thĩna wa mbia andũ nĩmekoragwo naguo mũno rĩ ũngĩhota gwĩka atĩrĩ ndũtindaga na maũndũ maingĩ bata thĩna ũkorwo ku identify you capitalize on that wa identify thĩna ũrĩa menaguo tu you make money tondũ mũndũ ũcio aigire akiuga na roho wa Ngai ndoĩ mbia oĩ we akũrathime ũhũthĩre hakiri ciaku rĩo kuona mbeca so that because money ti kĩndũ atĩ roho wa Ngai angĩkũprintĩra akũrehere akũigĩra hau we nĩ ũhũthĩre ũgĩ waku wone mbeca wone indo na maitho gũkĩrĩ ta rĩu andũ ta Kamau wa Ndutu wakirire akĩrora agĩthiũrũka Mũrang'a yao yothe akĩona nĩ maraga mũkawa mwega wĩna jacuzzi na kĩrĩa na ĩtagwo atĩa maĩ ma mahiũ swimming pool heated akĩgambĩria andũ hau Mũrang'a nake rĩu onaga mbia na maitho ona pesa na maso tiora ũtinda atĩ tehe mbia ũtulie maru amka tafuta ile watu shida wako nayo tafuta ile shida iko aigua Muthoni ona mbia na maitho hiyo ni business idea otogana samanio kaugaga ukajira itagiri sita tu tiwathie na gũkũ itũgitũ kaigaga atĩ andũ acio mathiaga magũrũ thiĩte thondeka nginyĩra kana maikũrũkĩrie mathondwe maikũrũkĩrie tondũ gĩthondeka nginyĩra rĩu mathondwe nĩ mongire wagĩrĩ kuo kũrũkĩria mathondwe
Okoro wi mundu iki. Beca-ini. Beca-ini. Maundu maku makorwo me sawa sawa thima riu. Na kuo Kenya eno nayo ni agithukire. Andu matiendaga ona kuhuthira meciria muno. Yeah, they are waiting to steal. Yes. Yeah, especially when it comes to public money. Yes. Pesa cia bururi uyu ri ni ndamenyire une kwa thuko hende ndaiguire mundu era uria ungi pesa cia mama yako. Ukigwa mundu akwira uguo ri. Ni kugate ndungikiremu ni weherio urimu hau. Ndungikiremu. Nyamu ciike atia? Cirio. Nyamu irio na ni iriagwo muno. Muno. Iriagwo kurio. Auditor General arekete mathabu araiga handu irathire anga 20 akaigana. Auditor General. Na handu hangire handikitwo ati handu hari huthuke bilioni 44 irorete ni igana ria Spotify. Ni thiaga. Na kimenyekire mko-ini arumaga kiuga ithuru. Jamu ni thiaga. No bururi ukire wa maajabu. Bururi uyu. Ako ni ndaiguite mundu akiuga ati agereire haria kemsagitwo ri. Keoted. Nĩwĩrĩgĩte kũrũma kanyamũ ga thirikari. Reka ũguo ta thiũretwo indo. Ũcomoretwo mask. Kenya nĩendaga itherũ. Ũhoro ũcio ũkĩgamagambo ũgĩthira. Nĩkũhĩtũka arahĩtũka niĩ ona ndiarĩ na rũni. Nĩndathiaga cukuru ciakwa. Ngĩtĩrwo. Ngĩigua ngayano njĩthĩ. Ngĩtwo njuge twĩke atĩa. Tũgayane. Asante. Kamwe we ukareha kana arua botie kwandika we bothi ure 4:17 am nĩ thaa 10. Yes na ndagĩka 17 cia tuko nĩguo mũndũ arakwĩra ati mwĩke atĩa mũnyue kangĩ kamwe ndio ndigaga akanyua igĩrĩ agacũnga harĩa arĩ ũkĩrĩra akauga mũheo kangĩ kamwe na nyere koinũka mũrainũka arauga atĩrĩrĩ ndirabatara kũmenya atĩ ndũrĩ na thayũ ndirabatara tu kũrora kĩndũ gĩtagwo mĩgendere yaku. Yes mĩgendere yaku very important. Na arakiwa thayũ nĩ kĩndũ akĩendete mũno no arĩa mekuocora wĩkuo rĩ nĩ kĩhiko ũtarĩ na bata nakĩo ndũrĩ na ti atĩ ndĩ thayũ kana kĩ ona ũngĩmũhe kĩ wagũthiĩ nĩ wagũthiĩ. Ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra haha the boy is working. Yes. They are living in Gara. Yes. Kuu nĩkuo marentĩte. And the lady is also working. No anyita. And the man decided just to pack and go back to the mother's place. Katika mũirĩtu nyũmba ĩrĩa mũkomborete. Ũkauga no anoga. Mami niĩ nĩ ndoka na nĩ kũnoga ndanoga. Nĩkĩ wakĩa kũnogia. Niĩ kĩhiko ũhoro wa kĩhiko rĩ. Reka mũndũ eikarie. Marĩ na kana. Niĩ ndirĩ na gũcoka gwĩtwo baba rĩngĩ. By the way, that is what is happening. Yes. Tigwĩta kesi ciganona. Yes. Mwanake araũkire we arauma. Aratiga mũirĩtu kũrĩa nyũmba ĩrĩa thutha wa kana ka mbere. Yes. Akatiga mũirĩtu. Na agathiĩ akauga we ndarenda anything to do with that. Mwana ũcio ona mũirĩtu ũcio. Hataki. Agũtũũra ũguo na ndakenda gũkanahika. Niĩ ndikwenda gũkanahika. Ũkamũria thĩna nĩkĩ? Ndirenda kũmũria ndeto icio. What's the problem? Mũirĩtu agetwo. Akaigwo nake nĩ ararigwo where the problem is. Nĩkĩ ona mararĩ ega. Ona tutinahĩtania. Tũtihetanĩtie. Gũtirĩ ona ti bill ndarĩ arega kũrĩha. Mwanake arathire wĩra-inĩ aroya rũtha rwa mũthenya ũmwe. Na akiuma rũcinĩ akĩra mũtumia akamwĩra ona niĩ nĩndathiĩ wĩra. Yes. Agacoka akawahũndũka. Akapaka indo ciake wega. Agakũra. Yes. Mũtumia agĩũka na akera mũirĩtu ndũkagerie kuga. Rĩu sijaribu kusema. Yes. Mũirĩtu mũtumia agoka. Ndwe mũtumia rĩu kwamba na ciana na andũ hiere there moka magacururia bagi makaiga hau. Agĩcia hihinga agĩthamba nĩgetha gũtungata rĩ. Agakora kũndũ kũu kwĩna kĩndũ gũtarĩ. Akona kũrĩa maigaga nguo ciao rĩ. Kwĩ kũndũ kĩndũ gũtarĩ. Ũndũ nginya iratũ harĩa maigaga rĩ. Iratũ ciothe hatirĩ cia mũthuri. Na nguo ciothe cia mũthuri hatirĩ. Akarora ona bagi ĩrĩa makona ndĩrĩ kuo. Ndĩrĩ kuo. Yes. Rĩu agakĩũria mũirĩtu. Kurienda nje. Mũirĩtu akaiga baba Jasmine alikuja. Akamũria saa ngapi? Kitu saa 3 hivi. Saa 3:30 hapo. Mũtumia agĩka mathabu akarigwo atĩ nĩgithĩ ndaumire. Athiĩ wĩra. Nĩgithĩ ndathire wĩra. How comes? Yes. And then
agakioya thimu ahore anyita ekarera ndahoretie muthuri asa no ndaroya ona bubrokete asa hindi yo kwa mamu wao ni hindi akorwa negerwo gacai karugitwo na macani ma identity arori arera mamu mimi nimechoka tu nimechoka na nini kuchoka tu si mtu anaweza choka mama mimi sitaki mtu ananiita dadi hapo tena katoto kamoja hivi. Imagine ukiroga ni gwitwo baba katikinyetie kinya mwana ni mwana umwe gwakuretwo ni ithano na kwari ange ithathatu yes na mundu ucio ndatete mwihoko riu atiareheragwo ati thayo ni kindu endete it's not even about that riu kwina maundu mangi compounded you cannot even comprehend, you cannot tell any point what is really eating these people. Yes, ni nini na wakura ati na niarume, we are talking about men, yes, who are just living tene tuwe yatumia nio moraga mwahitania riu ni mundu rume na mutihitanitie akauma akauga ati acoka kwa nyina ona ti guthie gukombora kana ki ndanakwira aca ukaigua ge hare riu gatongora ni hoimaga riu agithie wira yes kwa mamu wao no rora pata ni ria ihoya andu aya marahikania anake aya nini marahikania marathie mieri 3 makigia kana ka mbere uguo ukaigua ni matigana mwanake we niwo urakura mwanake niwo urakura wacoka kuiguaga ringi after 6 months later ati ona ni matiganire riu amuthoni mekete meterere ara makuireirwo magoika metagwo windo akana metagwo windo kana metagwo kuri andu acia rika riu riao no mathie maikania ku bagitiganaga oya akambere gocio ugeciria reke riu ucenjie ngima naki na ngando ugetha mu Nigeria agikuyu ni oru ati tondu ora ndweciagia no mutigane nake na ni orire agicoka kwa nyina na niguo mwekete uhiki munene kana ngurario kana ruraci ukaiga life has to continue. Yes, wathie ku ukagia kangi ka mu Nigeria nake ri agakura kira kirite ukona riu ri kabange hikire mwari ai tondu riu acio na ne gukihike ndi mutumia wake wa keri akacio ningi agatiga riu ugakorwo we confused. Yes, wina twana tutatu hau utirika gaithe no ri ungi akaria kangi na gaka mwari nuona ni karaikia moko miuko gatembe uria waria matembe akura iciri egithi moko mi tamarathua ndio ndo aria ira bezo tembe atorathua ora ka bo Nigeria ni mumia wake oko. Yes, iritu itumena thina kwina thina tondu na tio iritu mena thina ne anake nio mena thina ndega iritu mena thina tondu ariri tondu riu urakiheana he mundu na we nduri na uru. In the fact we urenda it works, you want it to work. Yes, nitiguo but unake ni mwanake haha na ni ta kugerio kite kugeria ndari uru wa mwika lakini ni anoga ukarigwo ni kigiki kia munogia thutha wa kana kamwe ni kindu gitagwo responsibility. They don't want to think even an extra minute ati akwe uhoro wake iko kiu na maundu makonairie ringi na mbia na uhoro anake guikaraga magiciragia korwo mbeca icio ndanengera mutumia ri ai mbeca icio nicio ingikaumira nacio weekend undu ucio ni uramagia muno na nikiarenda gucoka kwa nyina nigetha akariaga na akanywa na ndarariha rent na wira koguo ndari na responsibility. Yes, wira Ethiopia ni nyina aria akamuikeria mitete 5 agakuneka riu wira wake ukorwo ni wa kuria maica na guku na atari nginya ciuria angiurio ni mundu ndekwenda kurio kiuria hataki aulizwe swali tondu riu ri angikorwo muthe ni weekend ino ri na weekend ino ni gwakigeire na andu metagwo nginya escort ni ekureherwo ri ndetiguo ucio raithe matiakirekania muthenya ucio. There is no question, niacoka kwa nyina. Yes, dakari ha nyumba, dakari ha mai, dakari ha thitima wera turaga ikeno tari gwatuika kwina nyamu tayo irathio na Ivasa safari rari mejira agukura rucio hwaine auma wira agakura agacoka sadi utuko na atigire he mwale guo mwana hau rangie kana magekuria ki we no uingagirira kati
mwana ya mwana ndagakihute na aria matikahingirwo nyumba nawe uramonekerete mbica ekuria na imase ngari iguru anyitete muzinga akiona safari rari mwana kuria azogire kwa jina na wathie mwarangiri ukaigwa muciari ucio ria ati riu tugike atia tungimwika atia tondu ni kunoga ta imagine how do you explain kunoga yes ati nie ndiranogire uranogio ni kiri kihiko kunoga niki ari maranoga aige ndakura rika riri kuriri inini rirahikania thaa ici aya mundu ni andikirwo kawira muiretu ekawira macemania mahikania Oiwa mwana ke oire tuindo agikira aumira kuu tu na kabagi gake agikira nake ni mona andu akomaiga ndu kwake no magethaga atumia maikitie miaka ukaigua thamire kuu na bagi ciake agithia agituika nyamo ya kurithio kuu athamire kwa mutumia ucio amekwa ingi agitiga muka na mwana wamuria I mean nilichoka hiyo story hapa hizo vitu watu wanajaribu ngoja niguo mwajirite watu wanajaribu sasa ukire kwa nyira Gikuyu mimi hapana hiyo story mimi hiyo ilinikaza mimi siezani ukamuria ni nini hasa ni nini hasa agora ujajidia kijira aerorire akiona ejio yake ti yako hika takinyita kuikania na arakwira gwetha tethiri aige thaici meguku mabasa racio kana aigire cio igwa ni mundu ahikanitie akiria kana kama makitigano akiuga ndakahikania ringi no wina warume kuringana na coro uri uracera naguo ri kana andu aria thiritu iria winayo ri no ni gucenjagia ni influencaga muno maica maria guikara na ugituika ati uracera na thiritu ya andu marahura cerehe Friday Saturday Sunday yes hata ina mundu urorio kiuria ni mundu ni wona ugituika ati wewe na mutumia kuhuragire thimu hau ri mukwa kuhitania niki ni mukuhitania haya oko mutirahitania kwa kuma kuri we niki nyukuma ugaikare maica macio riu urona ati gutari mundu urakuria wenda guthie thiko ithatu road trip tondu anakera mwena marathie road trip ni guthie na ndukorio kiuria waga kuinuka ndukorio kiuria tire mundu urakuria maica macio itimega ingai makwaciuria go twa no tuona tukihurirwo ri mundu angeigurira mitamano wa gukuigu arahura kwa kani urahihia na korwo ngombo yake ni kuire na ngekirite nyumba na mundu gukawira rucio akirite nyumba na ngombo yaku ni kuire we ndona maica macio ta mesawa mako kwa kurio kiuria ati mundu mwerake urahikania ugacoka hama mwanyu wanyita mbeca ciaku ni ciaku icio ta uringira haria gaithece niho ingiumaga ingiukago haha yes ati haraihu hanyu ni uguka ni hakuhi muno ni hakuhi riu ni mundu neni ndiye kwa ikigethi we ni wetha atumia ya maikitie miaka mutumia uitangite tumai arikaria mamu anyu mwitage maito hau kamwera nguonaga ngona mami odirikanagia mami odirikanagia my late mom oro wisete no yone gukijira iwe jikara haria meble acio ndugotara nao acio makoo mahano atumia aria mekite ona ni oru acio gituika ni urakuhengira kindu ri ucio ne guthecithangia na tuhiu no ndari na ciuria icio nyingi cia kuchuria ani uri tani uria twana tumwana tu ndakorete atumia haria Kacukuru ndirigana hekera mukiari hau Kacukuru niko haha kari gamu etagwo ate hau twathiaga hau na hau thutha wa Kacukuru na hau ndarigana hau kwa atumia hau we atumia we hau uguo we ikiaria umwe kigwa ni gakwa ndi gukoraga kamwana ndakarengeria kariro kekinuka marasi mairitu
Egiwa kihuruke ohoro. Kamwana kau. Huruka ohoro. Agare batongaraga. Ngũci agare marĩ kĩama kĩao. Atumia acio. Macemanagia nĩgetha marĩrĩrie tũmũndũ tũrũ twao. Na maseti rules. Mĩfugo nĩ ũndũ wa gũceti. Na kwandĩka katiba. Ya do's and don'ts. Ingĩkĩona nĩ ingĩona wa mĩaka igana niĩ. Tigakwa nĩ mũraga. Akarengeria ngari oke kĩruga maraci mairĩtu. Kwanyegire maraci mairĩtu. Ure. Ndikore iretu megũgĩka. Tondũ rĩu nao nĩ ũraigua aingĩ makĩaria nĩ marauga atĩ niĩ nĩ ndĩriragĩria kũgĩa mũciĩ wakwa. Tiguo. But now the problem arĩa mangĩgĩa mĩciĩ nao nĩ wacio marauga nĩ maranoga. Arĩkĩo maretwo nĩ etagwo atĩa? Mũracia. Magathiĩ milioni. Mũndũ wakwa nĩ gũtwara Racia ũndũ ndũngĩririkana kwĩ mbara kũu. Tondũ rĩu anake aitũ matikĩrĩ kuo rĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. This is the time. Rĩu anake arĩa mekuo quite a number you cannot bank on them. Yes. Quite a number. Yes. Ndũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩwe ugĩte atĩ rĩu atĩ nĩwe. Na nĩ mũkwambĩrĩria kaũndũ by the gũ gatagatĩ-inĩ ũkona nĩ gathira. Just fizzle out and then magũkaigua mũndũ ũcio auga na tina ũru. Na agakwĩra by the way. Akwĩra na tina ũru. Lakini mimi nasikia siko sawa. Na nimechoka tu. Ti siko sawa. Kwanza huyo mtoto akiniita dadi mimi nasikianga siko sawa. Wewe na gwĩteki. Matiragi tũirĩtu aitũ cingo mathaci marĩa nini mũno. Reke tuge ũhoro ũcio wĩho. Marĩo arĩa nini rĩu ũrona nginya mũthiĩte mũcemanio wa thukuru. Ora yokĩonaga. Ũkona airĩtu arĩa mekwete mena twana kuma pipi. Ũkore tũirĩtu tũnini. Tũnini mũno. No ũgagĩkora rĩu kairĩtu kana kau karagĩtanio na mũtumia ũcio. Wetagwo marĩtwa rĩu mothe nĩ matatũ nĩ maci. Mothe. Wakĩmenya hau participate ũcio ũngĩ. Nĩ ehereire mũthako. Decided. Eikirie na kĩrĩa. Ĩtagwo atĩa? Eheire red card. Na kinya gũgĩkĩ. Ĩtagwo kataput. Banda. Banda. Eikirie na banda. Agĩkũra. Ndiũĩ, I don't know, no mũndũ ekũbatara ahoe Ngai mũno. Na nĩrabatara ũgĩ ũngĩ rĩu. Nĩrabatara waro ũngĩ, ũgĩ ũngĩ. Rĩu ti ta tene tondũ mũikarania na mũndũ hau wega. Ndũrĩ ũndũ wa mwĩka. Hakuna kitu ambayo umemfanyia. No responsibility araigua atĩ nĩ iramũnogia tu. Atĩ nĩ iramũnogia. We agakwĩra tu atĩ nĩ anoga. Nĩ ndanoga niĩ. Hau twakinyania niĩ I'm tired. Agacoka kwa njĩra na akamũkĩrwo na njĩra akaiga mwana na teagwo. Ona akwa ngĩcoka. Mbũrũ wakwa ngĩcoka kwaku ngĩmwĩra acoka kũuma. Atiga mũtumia na kuoke gwakwa. Ũkũmwĩra mũriũ. Karara. Ahikania no wa bũrũri. Agũgĩtiga mwana ene ningĩ na thĩna. Ũndũ ekĩtwo. Agũka kwĩre niĩ reke ngwĩre nda. Mimi nimechoka. Kuchoka tu nimesikia nimechoka. Hata nikitoka hapa siwezi rudi huko. Ndagĩthiaga kombore. Atacokete. Aroka gũikara hau gwĩka atĩa? Mũndũ ũrathũkũma. Ngĩmwĩra ume. Ndĩtiathiaga kombore. Akora Kenya ndenda nyambe njoke njikare ha mweri ũmwe ĩrĩ ndĩbange. Ngorwo ndagũra indo ciakwa rĩu cia nyũmba. Nake mwana ũcio wene. Akwĩra niĩ nimechoka. Lakini tumesikizana vile tumesikizana. Nao. Na nĩ waigua ile bagi rũcinĩ ũrahũrĩrwo nĩ mwana ũrarĩra. Akwĩra mimi tumesikizana. Ũkaĩra ũcio nake ahũrĩre mamu wao. Ũyũ wakwa nĩoka nĩ wendaga gĩthiĩ kwanyu. Akenjania nake njigue nĩkĩ mũroranirie. Mũrugagĩre rĩu hau. Ĩni. Mũndũ arurumage kũu gwaku. Ndũĩ ndagĩthiĩte ihinda iraya. Gũthiĩ kuma rĩrĩa aumĩre agĩthiĩ. Mũndũ ũhikanĩtie nĩ athiĩte. Rĩngĩ athiĩte mĩaka ta ĩrĩ. Ĩyo nĩ mĩingĩ. Na nĩokaga. Nĩ mĩiganu. Ĩyo nĩ mĩiganu agũcoka gwaku. Agũkwĩra reke ũhe tu mweri ũmwe kana ĩrĩ ndĩbange tu. Ngorwo ndagũra indo ciakwa thame. Kana ũkĩndeithie na mbia ũngombithie mbia nĩ ndĩgũcokeria. Era ũkamũnengera mbeca thiĩ. Akauma agathiĩ. Mũthuri ũkenagia mũno. Ake marĩkia thukuru. Kĩndũ kĩa mbere. Yes.
nä indo iria arabatara gitanda tumeko acio akamuria nä å renda wä ra no nyende wä ra akamå fix kwa arata ake må thenya å rä a ä tagwo atä nyamå ä yo ä kagwo mwana arä kä ä tagwo party graduation party mararagwo må thenya å cio the following day akerwo thi agethe nyå mba agethe nyå mba akatabute nyå mba na huko tä å tuä ke atä å rä å kaga kå u na no anyua oke akå rume tondå menye acio nä o marathiä makanyua gacoka kamå kora hingo ciothe ndaraga ikaindaraga kä ndå arathagumia ta njä ra atä rä nä agä å ka nä akwä ra arenda kwä banga wikendi ndaroneka kana arahingå rithia gwaku thaa 8 cia ũtukũ nĩguo arahingå rä rwo nä nyina rå cinä nä å ragia ng'ania maiko nä arokire kana ndå ä no no må tå gane nake å kä hingå rwo å gerie kå må thomera na hä ndä ä yo kå hingå ragä rwo nä nyina å mwä re niä reke ngå teithie ngwä re må gå ti mwä na maitå guo ake akwä re twä tiarä twä tiarä ona no å coke kwa mamu wanyu ndiä ndä kwa mami ti kwega rä å ä kä atä ti kwega aya asante nä mä tambo-inä ya kameme kayå ka maya mena bara no anga magä å kä matikinyete koguo andå nä marauga nä wait and see atä marä a mekå matibataire kuongererwo ona ndururu we don't know this government no iwe anä ra yuge nä makatä nä mongererwo na nä moka me wanu kä wanu 78 iwe nä moka me wanu 70 kana me wanu na kä na kå uigue nä magä å ka magana merä kä å ndå ta kä u na mathä na ma andå kä no ithuä makoraga tondå mbarä ä yo nayo ngwä ciria onayo bå rå ri wa Amerika rä ndå recirä tie å guo na ngwä ciria ona kå ndå kå retia regime change I think America nä kå retia regime change niguo I tend to think so ona ti Iran na Iran by the makä å mä tie tondå moragä rwo Khamenei ire atagwo Khamenei oragwo rä maroire må riå maramwä kä ra hau kuonia America na nä ndä ronä he andä a må ndå rageretie kwambä rä ria å racamaraize maå ndå marä a mangä hanä ka rungu rwa Khamenei rä u the sun now tondå baba wao nä aroragirwo mamu wao må tumia wake ngana kazini yake acio othe nä moragä two so akä ingä ra hau akä ta må nene kana må tongoria kå u rä retaliation ä rä a angä korwo enayo kå rä US nä kå ratuä ka atä rä rä nduru cia kuaminika nä cio citagwo nduru cia kuaminika nä kå ratuä ka no akorwe må ru gå kä ra ithe nä gå kå ratuä ka na nä gå kä rä na å horo kå ragä tuä ka atä Iran nä rä aruta na Iran kå ratuä ka ä drones makä ria ma 70 drones iria ä rahå thä ra cia kå rwa nacio na kå ratuä ka as of now ä hå thä rä te 3,000 peke yake koguo 67 ä nacio na drone ä yo rä Iran kå ratuä ka atä ä hå thagä ra kä ndå around $35,000 $35,000 kå mä produce nao America marahå thä ra kä ndå gä tagwo kä rä a marahå thä ra nä getha kå rå gamia drones icio rä kå ratuä ka nä nguonete handå mekwandä kä te magakiuga marahå thä ra missile ya $4 million to shoot that drone down $4 million. Bashuti drone ya $35,000. So it is not making kido gita economic sense. Ona nä kuonete må ndå makiuga atä mbara ä no US thaa ici ihå thä rä te $11.6 billion manegenete makenda gå thå ka må twe kå rä a Amerika anene kä rä a betagwo kä mbunge Congress manegenete maranegena makiugaga ona matiå mathire Irani gwä ka atä a matiå rä tio na nä kå ratuä ka atä they are using almost $1 billion per day nä å ndå wa mbara ä no na makarigwo na magakä å ria nä ramaguna nakä tondå mathä na marä a me Amerika nä guo nä moneka ta maingä gå kä ra marä a me Kenya
riu reke tweterere tuone tondu America nayo wambe menye mambire makigutha Nicolas Maduro makimweheria giti-ini nigetha makue maguta nigetha macoke moke Iran koguo ono makorwo mari na mena maguta na macoke makorwo ati fata wao thiini wa bara ino yothe end game yao ni maguta gutire kindu kingi no ndireciria na end game ira nene ri mundu gwitwo Trump ri ni arenda kuonia thi America is a superpower na gutire jeshi nene thiini wa thi ta jeshi ya America ni guikarite muno ati gutonetwo ukiria uhoti hinya ucio mabururi macio magithukana nigetha metwo superpowers riu ona kuratuikaga ati aretereire kuona kana ati China kana Russia ni mekwaria ahugure nyamu ciake no ndaramenya ithui thina uria tukuria ona angiuka guku no tumuhure na mahiga uria maundu maria agututiga nekio rauga we to niguonetwo na mutahi wakawe akiuga I think we are losing how many millions ndu wohoro wigie indo iria tutwaraga naku iria ciumaga naku guka guku fataraitha ndu icio itiguka tondu riu kana cioka guku ina goro muno tondu no ngeigere street ndo muzi iyo na githi tonginya na githi gutira tuika gakiria kauna ni ka Irani ni kao na ni marahurire meri ya America nigetha maraiga igithii kuhitukira hau street ucio ina maguta ni maraugire ni maramihura riu bara no ni bara ironeka tetangithira na ihenya tondu ni kuratuika ati kwina guoko kwa Russia mugongo-ini wa kiria wa US wa Iran tehe guoko kuroneka kumirite igoti-ini na kwarorwo wega kuoneka ni kwa Russia ano nake mukore onake ndendete muthungu Ugoro cio ni wabia no nene ongerereha turerutagira mwira mucii tutikagorwo na nyamu iyo ikaroka maguru ndu wa maguta itokuratuika ningi nayo Britain ri neheanite kiria ciayo military bases ciayo kuri Iran kuri US ni kuratuika uguo na no amenya riu mundu waria waritie guku augite atiriri augite githio tutingihutio tondu tutire na military bases guku cia kiria cia US no akimenya tukiri na Johnny na no akigwa riu UK yahutania ma support US na nui tari mabũrũri ũcio gwĩtagwo Iran rĩ no wethe kũrĩa gũkorwo kwĩna weaknesses ũhũthũ mabũrũri marĩa ĩngĩhutia na ihenya na no uigue mũndũ ũcio ũretwo Khamenei ũcio ũngĩ auga kabũrũri ke taingĩra ngũgũ mabũrũri na nyuki ĩha kana ũikĩria Johnny icio kanyamu na mena nyamu ĩgĩkinya gũkũ Khamenei ucio rĩ ti mũndũ mwega onake tondu raigua atiriri the Americans are using British kiria bases riu andu tukiri nao guku nitumahete kundu mecharagira na kundu metureinagira matureinaga aigua Khamenei akiraiga tarora bururi njigua witagwo Kenya andu hetagwo Nanyuki tarora hau nĩgothenga tũkĩmanengereria kamũkange kinya kũu acio kũu gũtikoragwo na maũndũ manene acio wĩra ũrĩa mũnene nĩ gũteng'era mateng'eraga kũu matikoragwo na maũndũ maingĩ na mwena ũcio gũtikĩrĩ iria rĩu I don't know tũtirĩ tũramenya rĩrĩa mbara ĩno ĩgũthira but effect ciao nĩ ikwambia kũbirwo ona gũkũ bũrũri-inĩ probably from next month effect cia mbara ĩyo ĩrathiĩ na mbere they will be felt ndukone tari horo wa itheru riria bururi watuika ati ni kwarwo na mbara ta icio tuika ni ciambiriria ri in one way or another no nginya musafe we are going to suffer especially tari mabũrũri ta macio marahũrwo na hau bũrũri ta ũcio wa Kenya na bũrũri wa witagwo wa Israeli na nĩ gũkĩra nĩguo rehete maũndũ maya mothe koguo Americans by the way otia kenu kuratuika na opinion polls iria ciĩkĩtwo they are unhappy irahana ta o Trump na ndora mamurigicĩire tutari o tu mara support horo wa bara ĩno yes the common matireka ati no riu andũ aitũ nao nĩ marakena mũno aria mena kũu tondũ nĩ mambĩte kũriganĩra ũrĩa meritwo nĩ makũingatwo arĩa marahũndũra gũo mambĩte kũriganĩra asante sana.